good. No wega muno mwiroreri wa Inoro TV. Guthina mbere na kwirorera tabarire no ya Inoro rucine Njoroge wa Githĩnji makoma arĩkia na Mheshimiwa John Kagucia wa kuria Mũkũrũ-inĩ mekoragia cia ũteti na ũtongoria na nĩrekere nyingĩre cia gĩthomo thie kuria tũgũtwara ciana citũ igathome nĩgetha cione mawĩra ma kwandĩkwo ona ma kwĩyandĩka. Ndĩrenda gũtũma ciana gwa thukuru ĩrĩa tongoragio nĩ Charles Gakuo an experience ya makĩria ma mĩaka 31 mũrutani kũrĩa Air Travel and Related Studies Center ĩkoragwo Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Makoragwo na bathi njega iria cikuaga arutwo hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ nginya tour, hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ mathomo nja wa thukuru ona hĩndĩ ĩrĩa megũtwarwo thukuru kuma taũni harĩa maigĩrwo. Koguo nĩ thukuru ĩroretwo na nĩ thukuru ĩhĩtũkĩtio, nĩ thukuru ĩhotanĩte ngerenwa ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ, nĩ ngerenwa nyingĩ. Charles Gakuo anjĩraga endire wĩra ũyũ nĩ tondũ wa guka wao. CEO na mũrutani wa Air Travel and Related Studies Center. Good morning. Good morning. How are you? Wakang'ethe. Oi. Kwana atia. Wega muno rucine. Ndogire no ndicoka. Nĩ weka wega. Rĩu rĩa kerĩ mwaka ũyũ. Nĩ public demand. Nĩguo. Na wacoka rĩa kerĩ mwaka ũyũ nĩ wega ũguo. Na every other time Yes. wajĩta nĩ njĩtĩkaga. Nĩguo. Wajĩta ngĩtĩka. Na ndakena mũno. Thengiũ mũno. Karibu sana. Asanti. Maũndũ macio ndauga nĩ mama. Nĩ mama tondũ wa rĩrĩ. Niĩ ndĩrĩ mĩaka 8 Kamaurĩ ndĩ primary school. My grandfather Peter Wanjohi the late. Aitũ nĩ harĩa Marua. Marua nĩ ndahona. The longest dual carriageway in Kenya. Oh yes. Ndigagĩra Marua. Kuma Nairobi. Inyuĩ na bũrũri. Rĩu hau harĩ junction ya kuma Karatina. Ugathiĩ na Nanyuki kana Nyĩrĩ. Nĩ hetagwo Marua. Rĩu ngari ciatua igathiĩ Mount Kenya Safari Club, igĩthiĩ Nanyuki, igĩthiĩ kũu guothe Thamburu, ciatukagĩra hau. Develop interest. Nake my grandfather ndakĩrĩ tour guide. Kambuni yetagwo UTC ya Nairobi gũkũ. It was the biggest. Nake the best tour guide for 29 years. Peter Wanjohi. Ahurũke kwega. I developed the interest. Ati kama wona ndahĩtũka gũthiĩ university after A level ciakwa kũrĩa Menengai High School. Ndoigire no, I want to be like my grandfather. Yeah. Akĩhũrana kĩnjĩra Kenya Utalii College. Ngĩka course ya International Travel and Tourism. Yes. No ngĩririkana atĩrĩrĩ Kamau, during our graduation ari Minister of Tourism Noah Katana Ngala. Agĩtwĩra you are very lucky. Mũra graduate 200 of you, but you are selected from 75,000 applicants. Yona handũ haha ona cukuru no mũndũ no ige cukuru tondũ kwĩna demand ya kothi ici no at the same time cukuru gũtirĩ. Hau niho wagĩire na rĩciria rĩa Air Travel and Related Studies Center 34 years ago. 34 years ago. And I've never looked back. Ta njĩra atĩrĩrĩ Air nĩ kũrĩa rĩera-inĩ, Travel nĩ ground arrangement. Nĩ Air nĩ ũhoro wa matigiti ma ndege. That is what we call travel. Yes. Tours ni thabarĩ gũthiĩ kuona rĩu ũrĩ on land. No maũndũ mothe ma ndege kũmbũka rĩ wĩtagwo travel. Haya, good. Kumagara rĩ gũtravel nĩ kumagara. Ĩyo nĩ touring. Nĩ touring. That is touring. Gũtua nĩ gũthiĩ nĩ gũcera. Ona nĩ gũcera. Gũcera thabarĩ nĩ gũcera Kenya kana gũcera Masai Mara ta gũthiĩ gũcera Amboseli kũu guothe. Ĩyo nĩyo tour. Gũcera rĩ. Gũcera. Gwĩ faida ĩrĩkũ? Ũkahingũka magĩtho Kamau na ũka-interact na andũ angĩ a kuma mabũrũri mangĩ na kuma on different cultures. Atĩ Kamau nĩ ũkorwo ũrĩ mũũgĩ gũkĩra mũndũ wothe ũtacerete tondũ wa gũcera rĩ mũndũ aceragia handũ hanini mũno. No gũcera nĩ hakiri ciaku ikahingũka ũgakora haiya. Kweli to mami ũrugaga wega. Nĩguo kumagara nĩ kũhĩga. Nĩ kũhĩga and much more. Ta niĩ ndĩrataraga the other day I have been to 76 countries. Yeah. All over the world. 76. Na ngwĩciria outlook yakwa ya maica rĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũthiĩte rĩ nĩ tofauti. Nĩ tofauti kuona maũndũ tofauti. Handũ ha gũkĩra mũndũ ũtarĩ wathiĩ handũ. Good. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩa makĩria ma mĩaka 34 years. 34 years. Kuma the first day of December 1992. Nĩguo. Nĩ kuga he mũndũ Charles Gakuo wathomithirie ũkũrahire mwana. Niĩ ndĩ guka. Na baba atu tondũ wa rĩrĩ. Kandahera mwana. Agathomithia.
akona wira akagĩa mũciĩ akagĩa na ciana ciake yakinya college akandehera niguo ngamathomithia na nĩ ngenaga mũno atĩ wherever I am going Kamau kaigua tigiti yaku no atuka upgraded from a business class ugatwarwo first class wakoma Dubai kana Qatar ukigua no watuika no warehirwo kĩrĩa your accommodation kuria no and so on that is what you can give murutwo atuge ni wongerea that's the best you can give mwarimu neguo tibia so I have seen it across for 34 years bida inene 34 years riu we mbaba wa tourism ni tarutwo igana uguo magereire moko-inĩ maku 18,000 na harĩa cio 18,000 ri 9,000 outside the country mema wiraja wa riri the qualification we give the students kuma Ayata anytime I come here yari horo wa Ayata uguo we ugeta arutwo aria magere mathomeire air travel and related studies no mayure Nyayo Stadium neguo Ayata niki Ayata nĩ kĩama kĩa ndege ciothe cia thĩ most of the airlines ta Google Kenya Airways Qatar Etihad kĩu gĩothe all those airlines are members of Ayata na rĩu ndekire atĩrĩrĩ ndakwĩrire last time we have 4 pillars ndaja college yako ndagire I want you to have 4 pillars one ya mbere ri 100% boarding gwago na boarding school yodo wa tabia so diploma itiko tijiganu if you don't have the tabia ta kuiga mathaa discipline self discipline yes grooming na kĩ maũndũ cio tũmacio mothe ri if you don't have that then you are not a good college yokugwa ya kĩrĩ nĩ ũndũ wa njũri horo wa Ayata ri ngĩthiĩ kũrĩ kĩama kĩa Ayata kĩrĩ kũrĩa Montreal kana ngĩmera atĩrĩrĩ I want to be doing your exams makĩnjĩtĩkĩria na nĩ ũkiuga for the last 19 years I've been number 1 neguo na gwĩtĩkĩrio wĩkithie na gwĩtĩkĩrio wĩkithie 19 since 2008 rĩrĩa ngero icio ciambĩrĩirie number 1 for the last 19 years worldwide gwĩtĩkĩrio nĩ kĩama kĩa ndege ciothe cia thĩ ng'ima gwĩka exam ciao na ũkorwo ũrĩ in that position out of about 5,000 other colleges ti ũndũ mũhũthũ agacoka kiuga atĩrĩ the third one ngiona industrial attachment no nginya he ciana ciakwa ni ukikama is very hard kuona attachment marekaga marwa to whom it may concern kama wakang'ethe ni murutwo witũ muhe attachment wa kumhe attachment aku graduate those kind of things no ndio wa network yakwa iga 34 years I have a lot of attachment spaces neguo contact ni nyingi network ni nene na ni 5 star hotels nĩndĩramĩona network ĩyo nĩwamĩona na ti Kenya ng'ima tondu I call the qualification is international no mekiri maruta wĩra anywhere in the world ya kana rĩ ngiuga ndikwenda gũkorwo atĩ ciana ciakwa cia graduate they don't go anywhere makiona diploma which is okay no mũciari na mũrutwo akorwo expect atĩ nĩ ũkũmũtwara the next step haria mangiona wira ngithie kuri Ministry of Labour under the National Employment Authority ngigura kambuni yetagwo Aviation and Hospitality Solutions Limited ni wira ungi ni wira wa gwethera ya wira na andu mutuke patient kama it's a long journey ni journey it is government to government maundu ma work permits ri Sukuru has very little ni kugeria na egeria no tweterera tugeterera okay good we have many work permits 74 of them ucia uro muhurire andu mathie kuri icio ni ituge inya iria air travel and related studies center enyitireire mukoragwo ku turi Karen gana mũndũ kiuga Karen yes mũndũ wothe ũkorwo akiuma Nairobi athiĩ harĩa Railways kwa number 111 ũkorwo ũgĩthiĩ Ngong'u ũkoimĩra Karen shopping center he mũkawa wa Java hau opposite the Karen police station twina shuttle itu hau ĩgakuoya tũrĩ along Dagoretti road ĩtagwo Rhino Park road off Rhino Park road nĩgũkora cukuru karehwo kamaking kware yaku na njugaga atĩrĩ Kamau mũciari oke na mwana wake tuthikiririe uria mwana ucio arenda niguo tumuhe kindu gikumuteithia 0721 380 590 Charles Gakuo Air Travel and Related Studies Center 0721 380 590 hena namba yakwa ru personal na utige kindu tagwo personal mahuraga thimu 0733 604
139 0733 604 139. Good. Nike kemo tuiria miaka 34. The resilience na kuheana course relevant ciana kuona wira na discipline na kurumia kaundu karia wendete gwika kamau. Ni ri ni passion. Onako is a source of livelihood for me ri passion yo kiru kireko kiri very important. Asante. Ndarona cukuru nyingi cigoka ikagwa no ni ri for the last 34 years ni kwiyumia. Reke tuke kuri courses kana kothi iria ithomithagio Air Travel and Related Studies Center kuria Karen. Inyanya. Kothi ne inyanya. The main ones. Ambe ujire inya. Cia miaka iri ciothe 1.5 years. Kirathi 6 months industrial attachment. Ya mbere ri ni food production. Ni wetagwo culinary arts. Chef. Murugo indo ciothe cia thi. Any kind of food. Tondu mweni okuma kuria akora kiuma ri. Akora expect ati kiria ndiraria Kenya ikorwo it is as good as kiria ndirade kura gwitu mucii. Koguo the chefs must be 5-star. Kindu kiega. Kwa mundu wothe na passion ya kuruga according to international standards. Au Korea Air Travel and Related Studies Center atuweke chef. Riu mwina mariko. Exactly. Niguo makara ni French cuisine, Italian, American, Japanese kindu giothe. Niguo makiuma hau akorwo nio ikuruga irio ciothe. Tondu mukawa kona different people from different countries. Na kuri mundu arete kiria kwenda gwitia. You must be able to kuruga ciothe. Ukamenya. Niguo. Na hau hatire na thina mundu akiuma kou arathie direct. Ni ahite. Ni chef ucio. He is a chef. Niguo. Food production kana culinary arts. Culinary arts. Kothi ya keri is an art. Ya keri ni hotel management. Hotel management. Ni aria makoragwo marugamira mukawa othe. Managers. Managers ya mukawa. Ni department ciothe cia mukawa. Ni uhoro wa riko, uhoro wa reception, uhoro wa restaurant, ni uhoro wa human resource, ni uhoro wa housekeeping. All round. Tariu thiaga rimwe na arata akwa mukawa kaundu kahetana ri we ita manager. Ita manager. Wapi manager? And they should be available. Metagwo mbwa. Management by walking around. Haya. MBWA. Management by walking around. Managers must be seen. Management by walking around. You must be seen. You must be available. Yes. You must be visible. Ndugita manager ba muka ugata ndaroneka ati ari meeting ini. No. You are available for your clients. Nego. Na manager ufati ku understand mukawa ucio. Biashara yothe. The same 2 years, 1.5 years kirathi na 6 months industrial attachment. Ya gatatu etagwo banqueting and events management. Banqueting. Ndikanda tamuka ya. Banqueting and events. Tumetaka tiri tene outside catering. Na magogona maku. Ugetha mundu. Kuruga. Agagathukia igogona riaku. Ure you need one person. Ukamuhebera ucio wothe. Niwe mwene mirau. Niwe mwene protocol. Niwe uramenya uria kuikie kuma nako. Niwe horo amenya no kuria kina haite bwana mukarihania ginya MC niwe ukumenya maundu na indo ciake ciothe cia kuire na andu ciothe that one person wona woikarete haria ri Atheyo ni njaga. Ukinyuaga ndibei gaku haria ri orogikerura ri ni uramenya maundu maku ni mega. Kamau Wira wina mwene uria muriurania hwaini guthiria atia iyo no gitagwo banqueting and events management. Okay, iguthomo hinda rigana atia? Yothe ni miaka iri. 1.5 years in class, 6 months industrial attachment. Na kuyandika ni very important. Na ni diploma. Okay. From IATA na ICM. ICM now landed in the UK. Ya kana ri tukaru maundu ma travel and tourism. Yes. Aria mathoka thabari ageni matana kinya guku. Thabari ri bangagwo 8 months, 1 year before. Tujitaga emails tuli companies Kenya. Tukatumurwo ni agent kwa na agent kuria aja magatumira request cia ageni mara Kenya. Ukamirwa request iyo you work for a company kwa ni Paul Mans kwa ni Abercrombie Sense of Africa all of them wakirwa email weyo mugeni ndaramya kiria arenda muno but you are the consultant kama thondeka rugendo wega akinya Kenya akinya Hawaii agathie Kempinski kuma agathie Sarova Shaba
kuma hau agoka gathie treetops, kuma hau gathie Naikuru, gathie Naivasha, akareikiria kura kuna tagwetagwo Marcos wikuria Mara Sarova, agakeria carnival dinner yake agakiinuka. Kwa kuri kundothia na ndege agakioya ndege yake igakimutwara kuria kwenda guthii kwa ni Lamu kana kwenda gugithie Malindi kana kwenda that arrangement ekite course ya travel and tourism aikaraga wabici na ni ukwiyandika wethe space yaku wethe license na email na website njega you get your clients already. Good. Ona no miaka iri na ni diploma. Namba ya thimu ni 0721 380 590. Namba ya thimu ni 0721 380 590 kana 0733 604 139. Tatwira tiriri Bwana Charles Gakuo, CEO na murutani wa Air Travel Related Study Center. Fithire na nikere ni guku ri. None ndirona niko. Asa. Ati ni ndo environment yodo ne demio. Ni ndo wa rotarengi. Security re kundu kuu, uthaka wa kundu kuu. Mandhari. Ni kuhota guthomithia mwana kireni. Tuli full board, tuli boarding school. Twakuhe irio maita matano muthenya. 5 meals a day. Breakfast. Breakfast kuria wega. Wega. Is a hotel set. Kuria takingi. Takingi. 10 o'clock tea. With a snack. Lunch. 4 o'clock tea. Na dinner. Tisapa. Saba mundu ria garugamite. Nito ikaraga thi. Ta mundu ohetwo. Ukuria ta mufungo. You sit down and eat. Ne dinner tisapa. Ita go dinner Okay. Mikawa ndire sapa. Yani high school. Those are the 3 meals. Na ni wagethoma. Maene mahiu. Wina wifi. Wina thitima. Wina security wa gwetha hau. Ondu macio mothe no waikoma. 45,000 per month. Ni ngiri mana matano kama muthenya. Maundu macio mothe. Andu meka mathabu. Ni urite. Ni uthomete. Ni ukomete. Security, wifi na andu. Ukompare na mundu uraima musti uka cukuru. Oro wa migomo. Hakuhe na baita. Kumoga nyumba ukamurihira. Waku kwina baita. Nona difference hiyo. Ndameona. Ameona. Andu meka mathabu matana tengera maiga 1500 per day. Mone which. Wanyita. Na mundu wi mwea. Wena musere wake okanaguo mundu wena kitara mundu we kitara ndio kana kwito na wabici nene gwari hora wabici twahingurire kundu kuingi mundu wena mbembe ciake mboco mundu wena urimaga nyanya ni ekurihana fees negua itwike fees oke twarie tumuhe at market rates arehe mwana athome. Asante. Taji turia tire twina muroreri uyu wakwa warora kiganda giki kia ugendi tourism ri thini wa bururi wa Kenya ni gukura kirakura ni kurega kiregaire haria kana ni gucoka kiracoka thi gwera kaundu ndaingira industry ino 1990 twakorwo tugistruggle na 800,000 tourists a year. Last year 2.7 non-residents hakumanaja 5.2 domestic total 7.9 ni thoko nene thoko nene ndonyo ni nene no nene na no reka atia na no irane ha no irongerereka tautu na ageni aigana guku Kenya thaici kwina makiri ma andu 4,000 mokite mathi thabari moko guku on average ya thiko ithano those are 20,000 beds. Good. Ona he mundu wanjiria atiriri na ndikwanirira mukawa ucio he mukawa umwe guku Nairobi uturaga we fully booked. Yani and it is there need wa service maundu macio mothe na Kenya ri to horo wa tourism peke yake kwina maundu mokete ngirinya kama uri those are conference people. Kenya is also a conference destination. Ti horo wa nyamu peke yake. Naona Marriott. Those conference halls wonaga kuu. Naona KICC. Those are conference. That is conference tourism. Na ebia muno tondu ni sponsored. Kogo tukaro ati kwa na nyamu only. There's also another area conference tourism. Good. Tuthi kothi ya gatano, ya gatandatu, ya mugwanja na ya kanana. Tour guiding. Akonia andu nyamu. Miti
nyoni icio ciothe unduire nyanjara-inĩ citũ makamera ũrĩa gũthiaga nĩguo macoka Kenya macoka moima Kenya macoka kũrĩa arĩ makauga hey Kenya no kuo very nice very happy na mwathiĩ Kenya rĩ mũrie Ngai toko Kamau wa Kang'ethe aroraga ũguo mĩrũthi ĩkoimĩra athiĩ na gũkũ ũkona njogu ikamũrũmĩrĩra those are the best atĩ guides nĩo makoragwo marĩ gĩcicio gĩa Kenya tondũ guide akorwo ti mwega gũtuĩkaga Kenya rĩ andũ acio matiũĩ wĩra okorwo arĩ rude nĩanugaga njohi kĩo njũrigia atĩrĩ kamũhĩrĩ ciothe ũrĩ strict I'm very strict kana ũrĩ strict tondũ wa rĩrĩ akwenda the best for the students tigũthaka na wĩra aca wĩra tũtirathaka naguo ĩyo ĩngĩ nĩ cabin crew nĩ arĩa arĩa mahanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩa ndege ĩ rĩera-inĩ na make sure atĩ Kamau nĩ wamera ũhoro nĩ ngũmwĩra ũhoro wa weight na ũhoro wa height tondũ wa rĩrĩ mũtumia rĩ kwenda gũtuĩka air hostess tondũ cabin crew wĩtagwo air hostess no wĩtagwo flight attendant no wĩtagwo icio ciothe mũtumia ndakorwo arĩ makĩria ya kilo 62 atĩ kilo cigana 62 nake mũndũrũme arakirie kilo 72 mũndũrũme arakirie 72 nake no koragwo mũritũ mũno nĩ mũndũrũme kana naturally mũndũrũme nĩ akorwo nĩ aritũkĩra aya tũrĩ aritũkĩra atumia aya ona the beauty ona nyoni rĩ males are more colorful than the females ndikagwo na pick ukira kwa na kiria munene that is not a female that is a male nĩ ya njamba aya nyoni ya njamba nĩ thaka gũkĩra ya nga totandu that is how it is rĩu rĩ andũ aya nĩakũhe andũ kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩndũ gĩa kũnyua ndege irĩra-inĩ ũhoro ũritũ rĩ twaria ũhoro ũraihu rĩ mũndũrũme arakorwo arĩ thĩ ya 178 centimeters nĩ 5 feet and 8 inches nake mũtumia arakorwo arĩ thĩ ya 5 feet and 6 inches nĩ 168 nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ tondũ waikara nĩ njũĩ Kamau athiĩ na ndege nĩwonaga atĩ ndege nĩ ĩrĩ itĩ ndaihu na kĩbini nĩ ĩcomokete ũguo is long nĩ kuga atĩ nĩ kuona mũndũ mũraihu akorwo arĩ harĩa mbere ya kĩbini akorwo nĩ attention harĩa Kamau akĩenda kanyamũ gake harĩa ngogoyo wake na harĩa thutha rĩ akerorerwo hanini rĩ nĩ aroneka na rĩu mĩrigo ĩno tũthiaga na hand luggage kũingĩra ndege-inĩ kũmĩiga harĩa igũrũ rĩ nĩ kuona mũndũ mũraihu akinya gate na service nĩ ũkĩonaga ndege citũ the space ĩtagwo ayo nĩ ngunderu tukana mũndũ kũheana very fast service atagwĩka atĩ atakũndile ndege ĩkũland nĩ mĩaka igana ĩno nayo no mĩaka ĩrĩ no 2 years ciothe nĩ mĩaka ĩrĩ na nĩ diploma good air cargo nĩ mĩrigo ndege ĩtikuaga andũ peke yake nĩ gwakinya mĩrigo gũkinya ndege ndĩkĩte cia mĩrigo nĩcionaga FedEx DHL mĩrigo nĩ ĩrĩ mbia kinya gũkĩra passengers nĩ complainaga ndĩrĩaga na maũndũ macio so there's more kwĩ mbeca mĩrigo-inĩ na itirĩ ciaigana andũ a kũrutĩra mĩrigo-inĩ serious ũguo ndarĩ ũhoro wa gũthiĩ arĩa marathiĩ Serbia Eastern Europe andũ a mĩrigo mandĩkana mũno gũthiĩ Serbia na the ones mahete wĩra wa kũmatwara Serbia our own students aciari acio meterere it is happening it's a question of time ona mĩrigo ĩkĩrĩ kuo ya kanana ya mũico Kamau nĩ airport operations nĩ kuga manager a iwanja cia ndege Jomo Kenyatta London Heathrow Changi Airport in Singapore Dubai International they need managers iwanja icio nĩ kothi njega mũno rĩu kũrĩ kothi ithatũ short courses cia mĩeri kenda ya mbere ni barrister and mixology mixing gutukania ki ito tivei mocktail ũgwatire kanyamu cocktail nĩ kanyamu gutukania kũ nĩ gwetagwo mixology nake barrister rĩ nĩ wa kahũa kwenda cappuccino kwenda latte kwenda mocha kwenda coffee hana atĩa kocio yatea I've never done anything maisha-inĩ makwa 34 years ukoretwo maũndũ-inĩ magutu Kamau nĩ wĩra andũ nĩ methagwo arĩa Saudi Arabia Qatar Dubai nĩ anyui kahũa mũno na menda very well mixed koguo wĩra ũcio wĩkuo
Mwingi muno. It is there. Wona. Ya kerä ndä kä rä kwaigua rä u gwenda tuika wĩita kana waitress. Yes. Kuri rä tå cavaga kä ndå gä a kå rä a main course tå na starter main course na dessert. Akagũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ mbeca ngũhũthĩra kũrehe mwana rĩ nĩ amakona mawĩra mena mbia cikaje ndĩ ta mũciari ũno nĩngagĩkena. Ta rĩu Serbia kũ tũramatwara maraheo 1640 euros per month. 1640 euros which is 207,000 ngiri magana merĩ ma mũgwanja mũcara wa Kenya. Na kaheo gwa kũrĩa akaheo gĩa kũrĩa akaheo kũrĩa agũkoma na gutikiri na transport aikara thiini wa mukawa kana kuria ararutira wira ti mucara moru ne njaga ngiri magana meri ne njuru kama hawatire na overtime ne njaga hawatire na tips nitio gose ubia cio ciothe ruri Serbia ni uganĩtie andũ aca tondu Europe population irakura, they are aging, they are old people. Ruke Africa ni ukoragwo na resource ya riri kama au ya andu aria ethi andu mathie biũ there is more money waturehere foreign exchange tukurie Kenya hii take ngũri kĩũria haha hanini tu na ũndekerei angĩkorwo nĩ ngũri ũrĩa gũtagĩrĩire mũndũ angĩkorwo ndathomeire gwaku na ndona wĩna kambuni ĩno twamĩta Aviation and Hospitality Solutions Limited. Ya gwetha mawĩra under the Ministry of Labour. We muhe marũa nĩ thirikari ya Kenya. National Employment Authority. Good. Na ndithomeire gwaku na kwĩna mawĩra menja no only connect. No kore number 2 kore second priority. Akwa mabe mathie othe. No kuri wale mkona from universities. Make it a travel and tourism kana maika hospitality moka gashukuru gamehe 6 months kirathi gamahora msasa na 6 months attachment 5 star wa makomwe then makantale our students magathira group yako neguo that is what we do uramaanisha tukiuga kumahora msasa neguo tukamarehe kuri standard ya air travel and related studies tondu makora mwaithite attachment most likely mukawa wathi ninge mathi kura matigakugũithie marundu marehe level ya shukuru yakwa niguo magithie attachment wega makora mahantari mari yakwa turirikanie Charles gakuo mukoragwo ko tuhe namba cia thimu twire ona website twire Instagram twire Facebook twire TikTok turehe ciana ututhomithirie. Very good. Namba yakwa ya thimu cukuru ni Air Travel and Related Study Center. Namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590. Nigucokera 0721 380 590. Namba yakwa direct ni 0733 604 139 0733 604 139 saragero kamaure giturena tonire kwira thina wiho ati doka utogo doka ha studio ri kuri mundu ekitale namba jugia tu na wabishirire admission offices isi ti branch ya shukuru ndi hara ndirakurehera service ya guthondeka inquiry hakuhe na hari uri higura wabishi admissions T branch harauga uheo uhoro wa cukuru naguo wena ugithi Githumo Busia naguo Bungoma Kakamega Eldoret Kitale Kapenguria wana kule makutano Kapenguria Nyeri Nyeri hiri turamia kariu Nanyukie Meru Embu Machakos, Kitui, Naikuru na Mombasa. Good. Na Eldoret. Bũrũri mũgima ũcio. Na bũrũri mũgima. Good. Nega. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ahũrĩra thimũ icio ndahũra nĩ ekwenda kũdirect kũrĩa wabici ya kũu tũroiga ĩrĩ nĩguo akorwo akiuka kaheo information iyo wega. Good. Ciũria igĩrĩ tũrekia. Na next week ndĩkuo. Nĩ ngathiĩ kũmahe ũhoro. Nĩguo. Mahũra thimũ rĩ tũmĩke appointment ya next week rĩgakorwo hau cio ndagweta niguo ndimahe tamacokere namba icio rĩngĩ namba ĩrĩa mũndũ akũhũra ũkũhũra namba ya 0721 380 590 0721 380
90 kana yakwa 0733 604 139 niwe intekinathi na mbere iyo ni mure wagatano yathi na mbere kia mweri 15 which is this Friday tuna ya July tuna ya September na tuna ya November neguo na matigatige ciana muci ati tondu ena less than 18 years acareke moke good kiuria kia mwisho Charles Gakuo tukirikia mase producer ne ogera ndake mwe tu ni ndwa kiuria giki ungicemania na youth andu ethi riria wacemania nao wi mwarimu wa miaka eno yothe miaka 34 wonaga ki mbere yaku umeraga atia wacemania nao nie ri no kinya muthe no thomithagia Kamau I go to school but tanoka haha ri tanoka muthe studio ri kuma thaa 10 cia utuku ri kinya thi na cara ri nyuma na kirathi tondu athomithia ara mathi riri attachment airport kuma groom niguo itwari taya ri makorwo no marta ku to represent neguo wega ndikuona youth mbere yakwa ri nyonaga growth nyonaga ati industry no tourism ri ina maisha ina future tondu I am producing more and more na ngamatara uria ingera mahane niguo industry no itwe kure kabisa na gakena muno thegio Charles Gakuo kothi inyanya cia air travel hena food production na culinary arts hotel management banqueting and events travel and tourism tour guiding cabin crew air cargo airport operations barista and mixologist na wege ni front office operations neguo kwena food and beverage service and sales kwena pastry and bakery kwena housekeeping and accommodation sio dhani miaka ere ni diploma 07 21 380 590 kana 0733 604 139 asante thenge muno Charles Gakuo wacoka kumageithia muno nigo bageithia muno muthenya mwa mithenya na uri nyona kuo karibu sana ona ni njuke njuge hi konyoka tuvia asante tumona Charles Gakuo murutani na CEO wa thukuru wikuria Karen ya Travel Related Studies Center umemerekia murihire reke tukinyie hau nigetha tuthimwo no ri ungi wa tafarira ya kimuri nigucoka hwaine ni tondu wa mohoro jitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko umagwo wa beca tora Sunday we hapo